Atugatia tino ni makuhiria haha na no makabe maga na kula thutha katia tino omogirukirie maga round nigetha urocoka we mwena ama mathina kuria thutha nigetha tuhoe ukuhoya ni tondu wa gucokia ngatho iria maga okite nigetha tucokie na tucoke tuhoe ni tondu wa nau mbere arathi tondu tafari arikitie ni guthia arathi na tutarahotanite ni guthia arathi rigi na rurigio nao nirabatara uteithio wa Ngai ikituhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe we wiyũrĩtwo nĩ tha no kaĩ gwĩtugĩrĩtwo gũtĩa tondũ ya kũgoca nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ngwatanĩro na mwarĩguo nĩgetha tũcokie ngatho hamwe nake. Nĩ ngatho cia maũndũ maingĩ na mega marĩa Mwathani ũmwĩkĩire. We mwene nĩ mũira na we mwene nĩ ũira wa maũndũ marĩa wĩkaga. Nĩ tuonete ũrĩa Mwathani ũngĩka. Marĩho maku marauga atĩ nĩ ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia marĩanagĩre na nene na ũguo nĩguo Mwathani wĩkĩte mwarĩgu. Twaumana haha tũrĩ ithuothe andũ arĩa anini na arĩa anene nĩgetha tũcokerie ngatho. Tuge gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩkĩte ũũ nĩ guoko gwaku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrogocio ũũ nĩ guoko gwaku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhota gwĩka ũũ nĩ guoko gwaku. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci. Rĩu twagũthaitha Mwathani mwega wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Mwarĩguo aturĩtie maru mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe na njĩra ya kuonania submission. Nĩgetha onanie atĩ nĩakwĩnyihĩirie nĩ tondũ wa mawĩko maku ma ũtugi. Mawĩko maku maratwĩrire atĩ andũ arĩa menyihagia nĩo mambararagia. Ngai cũthĩrĩria kwĩnyihia gũkũ kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Cũthĩrĩria ũrĩa onete wega cokanĩrĩria andũ Mũrungu ũrĩ tha nĩgetha macokie ngatho hamwe nake. Gĩũkĩre Jehova Ngai nĩgetha wamũkĩre igongona rĩrĩ wamũkĩre ngatho ici cia mwarĩgu. Wona wakenio nĩ mũndũ o wothe kuma matukũ maku ma tene mũtugo waku nĩ wĩkaga mũndũ ũcio ũndũ ũngĩ mwega nĩgetha atũre cokaga harĩ we nĩ agũcokerie ngatho. Tũgũthaitha Mwathani mwega wakenio nĩ mwarĩgu mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũmwĩkĩra maũndũ mangĩ manene na ma magegania nĩgetha atũre acokaga harĩ we gũcokia ngatho. Tũrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Tũrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga wĩ Ngai. Tũrĩ ngwatanĩro hamwe nake tũkiuga wĩ kĩhoti. Tũrorĩkaga maũndũ ma magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tũrorĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩ tondũ nĩwe wamũthurire kuma arĩ nda ya nyina. Ũũ wamũtuĩte gũtirĩ mũndũ woĩ ona aciari ake matioĩ. Ona ithuĩ tũkĩmuona rĩa mbere tũtiamenyaga. Wamũtuĩte atĩa Mwathani? No ũmũthĩ nĩtũramenya ũrĩa wamũtuĩte. Na ona rĩu tũtiramenya wega ũrĩa wamũtuĩte. Tondũ hena kĩũndũ kĩngĩ Mwathani ũkũmwĩkĩra. He mũini wa rwĩmbo raugire atĩ hĩndĩ ĩrĩa aroneka ta ateciragia atĩ Ngai ũkaga na kĩũndũ kĩngĩ gĩkamũikia mbere. Ũka Jehova ũmwĩkĩre kĩũndũ kĩnene. Ũka Jehova ũmwambatia makĩria tondũ wa ngatho ici tũcokia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega kũharũkia hinya waku nĩgetha Ngai mwega ũmwĩkĩre mathaguta ma nderi rĩu akĩhote kũmbũka na athiĩ kũrĩa wendaga athiĩ. Na nĩ tondũ ndũmĩrĩri ici wekĩrire thĩinĩ wake nĩ tondũ wa gũteithia kĩrĩndĩ gĩaku. Rĩrĩa rĩothe andũ makaigua ndũmĩrĩri ici Mwathani mwega na marathimwo nĩ ndũmĩrĩri icio kĩrathimo kĩu gĩkaharũkagĩra mwarĩgu.
rĩrĩa wenye mũcikariguo nĩ andũ mekũraihu na angĩ mahonio mĩrimũ yao. Kĩrathimo kĩu gĩtũre igũrũ rĩa mwarĩgu. Nĩtũretĩkia Mwathani nĩ ũramũtwara kũnene na nĩtũgatuĩka aira hĩndĩ ĩyo yakinya ya kũmũruta ningĩ haha arĩ ũmũtware harĩa hangĩ. Igongona rĩrĩ Mwathani warĩamũkĩra, Mwathani wĩtĩkire twagũthaitha kũmũtwara rebu rĩngĩ. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa rebu ĩno na nĩtwĩharĩirie gũcokia ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa gũkũmũtwara. Twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega. Jehova Ngai mwega na mũtui, nĩ kũrĩ na iheo nyingĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, na rĩngĩ nĩ kwanagĩa na mĩhaka na mĩgĩko ĩkagĩrwo nĩ ndini ya kũgiria andũ magũtungate no tungata wothe ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao. Ngai mwega na mũtui twathaithanĩrĩra ũyũ mwarĩgu nĩgetha ũtungata wothe ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake rĩu wambĩrĩria kũũhingũrĩra mĩrango, rĩu wambĩrĩria kũũhingũrĩra, rĩu wambĩrĩria kũũ-release. Nĩ tondũ toko-ina gũtheri ainagane na ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmũtua kĩrĩa watuĩte nĩ agatuĩka mahinda marĩa wambũmbũri. Twanyihia twĩ mbere yaku tũkĩmenyaga Mwathani mwega wĩna ũhoti wa kũmũhingũrĩra iheo ciothe iria ikoragwo cihingĩrĩirio thĩinĩ wake, atĩ nĩkĩo ũteithio wake rĩrĩ ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ rĩgũka. Na ndũrĩga-inĩ waku we Jehova Ngai, Roho na Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Nĩtũkũria Reverend Duke amũhoere nĩ tondũ wa nagũkũ mbere arathiĩ, amũhingũrĩrie mĩrango ya nagũkũ mbere, tondũ o rĩrĩa rĩrĩa mũndũ athiĩ acemanagia na ngoma cia iheo. Maroho mothe ma rĩera-inĩ marĩa mangĩria kũhingĩrĩria ũmakũmithie nĩgetha athiĩ na akinye. Matangatho maya kũmatangatha mbere ya Ngai na Jesũ o na Roho Mũtheru na ũira-inĩ wa andũ aya marũgamĩte haha na mwarĩguo ũyũ turĩtie mai atĩ rĩu nĩ ambaranĩtio hamwe na araika aku na akambatĩrio ithĩ-inĩ ciao hamwe na Kristo nĩgetha atwarie mahinya mothe na maathani ona maũnene ma kũrĩa kuzimu, tondũ Jesũ nĩ aturirio matu maru nĩ araika rĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, makiuga nĩ agocwo na arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me igai-inĩ inene. Rĩu kũrĩa guothe kũrĩ na mahinya mothe nĩ amatwaririe na koguo tũramũtangathĩra hĩndĩ ĩno ndĩrathana ndĩraria bonya ya Kristo handũ-inĩ hake wĩra ũyũ wĩkĩrwo matu-inĩ atĩ nĩ egũtwaria guothe, nĩ egũtwaria rungu, nĩ egũtwaria rĩera-inĩ na nĩ egũtwaria igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho mothe ma teritũrĩ iria ciothe akaingĩria magũrũ make matikamuoha na matikamũhingĩrĩria. Maroho marĩa manyitaga mũmero nĩgetha magirie mũndũ waku kwaria nĩ wamũhete voko ũcio atĩrĩa wa mũndũire ndũngĩtume ũyũ ũrutĩte thaburia 78 mwarĩ ũtũrani wa nĩ twĩraga ũnene wakwa nĩ wambararĩte na nĩ ndakũhoya tondũ wonene ũyũ rĩu o ũgĩtangathaga atĩ nĩ ũndũ wambararia ũnene ti mũiganu ũtangambarario rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mbere ya kĩgongona gĩkĩ kĩrũgamĩte haha Mwathani mwarĩguo ndagacoka na thutha, ndamũtangatha ndagacoka na thutha, ndamũtangatha ndagatigana na ũhoro, ndamũtangatha atĩ ndakagĩa na mwĩtĩĩo, nĩ egũtũra anyihaga magũrũ-inĩ maku tondũ kũrĩ na roho wa kũmũceka nĩgetha aikarage o harĩwe no ndũkamũtigithĩria ũhoro-inĩ wa kũmwambararia. Nĩ handĩkĩtwo thaburia-inĩ 93 rũhĩa rwakwa nĩ rwambararĩtie rũgatuĩka ta rũhĩa rwa mbogo na nĩ njitĩrĩirio maguta merũ. Nĩ ndamũhoera gĩtangathaga igũrũ ona gũkũ thĩ ona kwa ngoma ona kũrĩa maroho moru maikaire maigue mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maguta make nĩ megũtuĩka merũ na nĩ arĩamũkagĩra werũ mũthenya o mũthenya. Ningĩ rũhĩa rwake rũtingĩtuĩka wa kũninwo, nĩ ekwambarario rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa tũnua tũrĩa tugaga atĩ ndangĩona ũhonokio harĩ Jehova, atĩrĩrĩ nĩ harĩ we maroika atĩ rĩu ndangĩona ũhonokio, ndamanĩtanga harĩ we atĩrĩrĩ matingĩmũteithia wĩra tondũ nĩ wambĩrĩirie wĩra mwega ũyũ nĩ ekwambarara ona angĩgacemania na itungati, tondũ Daudi nĩ oigire atĩ arĩa maragiana na niĩ nĩ arĩa akandĩru gũkĩra. Ndakuoha ũmũthĩ ndekĩra ũira gũkũ tondũ ũrĩa Jesũ oigire tuoha gũkũ nĩ gĩkoragwo igũrũ. Rĩu ndĩrenda gwĩkĩra ũira wa atĩrĩrĩ ona angĩgacemania na rũrĩmĩ rũrĩa rũrumĩte ndũrĩrĩ gathira
ndakage kũũthĩrwo nĩ ũndũ wa hinya wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Rĩu nĩambara igũrũ warĩo rĩĩtwa rĩa mũtumia ũyũ rĩgĩkoragwo nĩ andũ rĩtwarwo thĩinĩ wa ciira-inĩ cia gĩcagi na mbia ciake itwarwo kuo nĩgetha akarogwo na arĩa mekagĩra mbĩrĩra-inĩ magaikia cindĩ kuo ikĩinaga ikahorera kũu nĩgetha nake ahorere. Nĩ maracemania na mwaki ũrĩa wamwakĩirie na ũkamũirigĩra naguo guoko kũu Mwathani kwa mũmbire gũtikanamũrekererie. Nĩndamũtangatha ũmũthĩ mũtongia gũkũ thĩ ĩno ona igũrũ nĩ ũndũ wa Jesũ owe mũhonokia witũ. Amen. Timothy maandĩko maugaga atĩ kĩrathimo mũndũ mũrathime atigagĩra nginya acũkũrũ ake Magai. Na Timothy nĩ ũkũhoya nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩothe Ngai arĩmũheaga na ũhoe nĩ tondũ wa arĩa othe metirwo nake nĩgetha kĩrathimo gĩkĩ arĩ nakĩo na iheo ici arĩ nacio itũũre ibuatanaga thĩinĩ wa bamĩrĩ yake. Ngai mwene hinya wothe ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tena tene, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wee nĩwe Ngai mwega na nĩwe Ngai mũtugi na nĩwe Ngai mũiguani. Nĩtwagũtĩĩa mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya wa kĩrathimo, nĩ mũthenya wa gĩkeno. Tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa ndungata yaku marĩ tha. Rĩciria rĩrĩ ũramwĩkĩrire ngoro-inĩ yake na aroiga ete ndungata cia Ngai nĩgetha ciarie ciugo igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake na maũndũ make. Nĩ rĩciria riumĩte matu-inĩ. Ũretĩkĩra kũmũrathima nĩ tondũ wa ũguo. Rĩĩtwa rĩaku itherũ rĩroambarara igũrũ rĩake ona thĩinĩ wa maũndũ make mothe. Rĩu ndungata ĩno yaku Ngai rĩu tũmane ĩtanĩtio na andũ arĩ na ciana, ena nyũmba yao, ena arata, ena andũ arĩa matungataga nao. Ngai witũ ndagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũrathima gĩkĩro-inĩ kĩu ona andũ arĩa angĩ othe mũthamaki wa thayũ magwataine nake. Rĩrĩa thoma maandĩko nĩ njiguaga atĩ nĩ gũkoragwo na kĩrathimo by association. Nĩ kũrĩ andũ marathimagwo tu nĩ tondũ wa gũtwarana mũndũ mũna ũrĩa mũrathime. Ndagũthaitha andũ arĩa othe mahutanĩtie na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ marotuĩka a kũgaya kĩrathimo kĩrĩa kĩigana oro take kana kĩrĩa mũheaga mũthamaki mwene hinya wothe ona makĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩitũmaga mbeũ yake ndambĩrĩria kĩrathimo ũromũtheremia. Ngai nĩitũmaga itũũra-inĩ ona nginya bũrũri-inĩ wothe Mwathani. Bless her in the village, bless her in the city, in the name of Jesus Christ. Ĩtĩkĩra kũmũtambũrũkĩria guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya. Ngai ithe witũ mwega harĩ ũndũ ũmwe nyingĩ tũĩ na ũndũ ũyũ tũmenyithagio nĩ Roho Mũtheru atĩ guoko kwa Ngai kũnyitĩte mũndũ kũrĩa o marakaraga, kũrĩa o maiguaga ũũru, kũrĩa o maiguaga Ngai ithe witũ mwega atĩ ũguo gũtiagĩrĩire na makanjia gũthondeka njĩra cia gũthiĩra mũndũ ũcio. No Ngai nĩ atĩrĩrĩ, arĩa Ngai ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ maruma. Koguo kĩrĩa Maritha ũharĩrĩirie kũmũhe hakuhĩ kwamũkinya, we hamwe na rũciaro rwake, we hamwe na andũ ao, we hamwe na arata ake na arĩa othe atungataga nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa kũhuna ũcio nĩ ndaũkũma nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ na mbere na kũmũtheremia, thiĩ na mbere na kũmũhanda, thiĩ na mbere na kũmũtungatĩra nĩgetha nake atuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩ twahoya twĩtĩkĩrĩtie twĩ na ndungata ciaku ici mũthiũrũrũkĩirie, nake ndamũhera ngoro ya gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ ũhoro ũrĩa twahoya na ũrathi ũrĩa warathwo haha ti ũrathi wa kũrario nĩ tondũ nĩ ũrathi umĩte matu-inĩ kwĩ Ngai na Roho wa Jesũ Kristo, nake nĩwe Mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai mwene hinya wothe rũrũ rwitũ nĩ tharũkagĩrwo nĩ ũtugi. Nĩ kũrĩ na andũ mendete mwarĩguo mũno na maiyũrĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ona angĩ maratũrorera methi ciaku nene. Twagũthaitha Mwathani mwega we ũtatigagĩra andũ maũthĩ. Angĩkorwo hena mũndũ Mwathani ũratwĩrorera wakuire ngoro nĩ kuona ta gũtangĩhotekeka, ũira wa mana ũmũthĩ reke warahũre ngoro ĩyo nĩgetha arĩa othe mamwendete na arĩa mamenyete nũ na makamenya nĩ amwe onao megaĩre kĩrathimo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nao ũmarute kũrĩa makoragwo ũmambararie o toguo wambararĩtie mwarĩguo. Aya othe nĩ ndamarathimithia rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai, Roho na Jesũ arĩwe Mwathani witũ. Rĩu twatangatha mwarĩguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩegũthiĩ bengi. Twatangatha kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩekũrũa arĩ rigi-inĩ na gũtirĩ mbara akarũa ahotwo. Kũrĩ arĩa angĩ mathiragĩra ũyũ arĩtikanagie na ũhotani, kũrĩ arĩa angĩ mahotagĩrwo ũyũ ndakahoterwo, ũyũ nĩegũtũra ambaraga
ni agutura athiaga nigetha atuike muira na atuike uira atuwe mwathani ni wabararagia mundu no kamuturia iguru uyu twamutangathira gutura iguru uyu twamutangathira gutura iguru uyu twamutangathira gutura iguru thini wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru thini wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru thini wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nitwagutia ona twakugoca mwathani mwega na mutugi ni tondu mwariguo ni ukite na kiruti kia igongona hagiria na igongona na hagiria na muthinjiri hage muria igongona riutiriki na ni tondu mwariguo ni muruti na ni tondu mwariguo ni mutare igongona riri ni twariamukira tondu riheanitwo ni ngoro ya kwiyendera reke tutuike mwathani mwega ati ndu no ni ndogo ningi handa ya kumuikia handu hanene na iguru maguta makwa fatikana marori iguru yake nigetha athi atuikanĩtie kũrĩ arĩa angĩ maremagĩrwo athi ahetũkĩte nginya arĩa mathiĩte mbere nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩkĩ mwathani akũhe nĩ tondũ ũguo mwathani agũtũiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ rĩake rĩa gũcokia ngatho rĩtwa rĩa Jehova Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Itu benar pada itu orang itu saya tidak boleh dengan kalian itu aja. Saya back to you. Thank you. Akai kuikare thĩ na ndungata ciothe cia Ngai. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hau twakinya na nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thaa iria tũkũhetwo ciatigia ndagĩka igĩrĩ nĩgetha ithire. So we are operated within time. Tũtige kwaria mwathani arogatho ĩndĩ Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka maũndũ mega na rĩu nginya twakinya nĩ twarĩkia igongona na nĩgetha twĩtĩkĩrie nake Paul Mũbea MC witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ athiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ni no nyende tũhũrĩre tungatĩri aitũ rũhĩ wega tondũ rĩrĩa athiĩ wega ona no nyende tuongerũkĩra ũguo no nyende tũhũrĩre tungatĩri rũhĩ wega ciugo iria kwaria mũtinaria ciugo cia matha nĩ kwaria mũkwaria nĩ ũndũ wake no nĩ mwatwarĩria na njĩra nene. Ngai wa muoyo aromũtũrĩria mũno. Akorwo no igwa nĩwarathimwo oe guoko igũrũ uge Ngai wega nĩ kũnjarĩria na no wega tũhũrĩre matha rũhĩ wega tondũ watũma tũheo ciugo icio githĩ tiguo wega hũrai matha rũhĩ. Thaa ici ũngĩrora thaa ĩrakora nĩ thinacara ĩrũgamĩte ka na niĩ nĩ ndĩraigua ũmũthĩ kĩrathimo kĩa matha nĩ gĩkuongerereka na njĩra nene. Atungatĩri acio makũrathima na nĩ makũrathima biũ. Igongona rĩu no tuone ta rĩathiĩ mũno no tuone ta rĩarĩ ndagĩka nyingĩ no reke ngwĩre Mheshimiwa Ngaroiya ũndũ ũrĩa wekĩka ũmũthĩ he matha ningĩ nĩ ũhoro mũnene mũno wa mĩaka ĩngĩ ngiri ĩroka na kũu mbere. Rĩu thinacara ĩrũgamĩte ũguo-rĩ ndĩrageria gwĩcũrania ũhoro wa andũ aya othe me gũkũ reke tungatĩri mathiĩ macenjie nguo na mũkũmona o haha aracoka haha tondũ o ũrĩa maugire atĩ keki matha ndangĩrĩa arĩ wika. Mũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ ũrĩa mwathani ekũndeithia tũthiĩ ũguo tondũ nĩngũigua ruo hanini mũndũ ũkĩte age gũtigĩra matha kĩrĩa ekũmũreheire githĩ tiguo hatigũka wega ona hanini nĩ hegũthũka mũno na tondũ tũingĩhĩte mũno tũrĩ aingĩ na by the way tũtirĩgĩte gũkorwo tũrĩ aingĩ ũguo igongona-inĩ nĩ ngũhoya mũndũ wothe wĩ gũkũ ndũkagĩe na ũndũ wa kwĩhithania ndũkagĩe na ũndũ wa kwĩhithania
ati kirio kureheire matha wage kumunengera ati ni tondu uria kuhana kana ni tondu uria andu maingihite kiu giaku kurehaga kiu utigirire ni giakinya he matha na ni giuka wega undu ucio mathaa ni mathiu muno. Pastor David kabogima mwena ucio ukihaha uguo gitigiki na mutungatiribu ukoguo hena ituta itatu hena stari manado Pastor John atatu tu mabemoke atatu tu icio itatu tima na mundu ikire gia kuhana ya kwikire hao one uguo tondu ici itatu ni maragicoka guthia kugatiriri Ngai witũ atuteithie tuhote kurathima matha uria tukwenda. Nĩngwenda kwaria kaundu kangĩtaria gwĩkora ndĩrenda gwĩka. Tutikambia gũkĩra tũgĩthiaga tũgaikũrũka mũkawa-inĩ rĩngĩ tũkambata kana rĩngĩ tũgĩe na mĩhang'o mĩingĩ. Wĩtĩkĩre tu ona tũrĩ aingĩ ũũ tũngĩkorwo twĩ kĩongo kĩmwe, ona tũrĩ aingĩ ũũ meciria maitũ makorwo me mamwe, roho witũ ũkorwo ũrĩ ũmwe, ũndũ ũcio no tũwĩke na ithaa rĩmwe peke yake. No korwo wĩ mũthiru ĩro ũcio ũngĩ tũtuĩke a roho ũmwe, mwĩrĩ tũtuĩke a roho ũmwe. Ũka Njoku wa Ndegwa, ũka wĩna ibuku igĩrĩ ndĩrakorwo ndĩra DJ harĩa, wĩna ibuku igĩrĩ tu korwo ndĩreciria nĩ hakwambĩrĩria. Mũrĩre irohĩro wega arũgamai na igũrũ nĩguo, rũgamai na igũrũ reke nĩgetha andũ nĩ mekũgandĩte mũno. Rũgamai na igũrũ tuine rwĩmbo rwa Njoki wa Ndegwa. Rũgamai tuine rwĩmbo rwa Njoki wa Ndegwa. Asante. Karibu hapo tugatiri anu arore ahegete wanoke yote guhare oke yoke guhare. Haya modere jwe ne muko kena koroje kana ne muko kena koroje ona kwaba kuinwo muno oidi toto kuina na haithaithe mheshimiwa Garoia no tuine na haria thutha-ini no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũingĩre
maundu-ini maria megutuma nake ngoro ya Martha aigue aratake nĩ mamũkenia na igue aratake nĩ mamwĩka wega. Kwenda aini othe arĩa me gũkũ na igũrũ na mwarũgama mũke na tũkwambia kũrũgama kuma haha ũguo tũcokete ũguo na twĩke na ihenya tũtafadhali tondũ igongona rĩu nĩ inene ũguo tũharakishe tu hanini tafadhali rũgama harĩa ũguo. Aini tafadhali arĩa mekuo aini arĩa marĩ kuo tafadhali tuthiĩ ũguo mwana ũrĩa nuthu tuthiĩ ũguo Njoki Anastasia tuthiĩ ũguo na tafadhali oya ĩno maiki ndĩrakinya kũrĩa tafadhali andũ matige kũnegena nĩngũmũhe namba ogoka Yugo wa Joshua nĩngũmũhe namba ogoka Yugo tafadhali Martha ndĩrenda wone ũrĩa aini makwendete na magagũtĩĩa no rĩu abotige kũmageithia nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũbange wega aba wikare thĩ Martha wikare thĩ haya rĩu andũ arĩa tũroya video andũ arĩa twĩ live andũ arĩa tũroya video rĩu no mwĩtĩkĩre tũgoka goke harĩa ũguo ndamũthaitha na Ngai nĩgetha tũiganĩre haha tuoi tũgoka goke harĩa ũguo nĩgetha andũ aya othe maiganĩre haha tũsupport Martha. Umirai piũ mũtigaini umirai ũguo piũ Ngai wa mwaro mũrathima nĩ ũguo mwatĩya Martha. Ngai wa mwaro mwĩke maũndũ mega nĩ ũguo mwatĩya Martha na mwatĩya ĩkĩrĩte thĩinĩ wake ũrĩa tũkũhunjagĩrio. Aini akĩrĩkia nao laini ĩrĩkwo aini akĩrĩkia nao mũndũ nĩ Damaris eharĩria tondũ nĩ ekwaria ndagĩka ta ithatũ ũguo na gĩtũmi kĩna kĩrĩkia na aini aya na nĩ hegũthiĩ wega rĩu kũrũgama mwena ũrĩkũ niĩ thiĩ mwena ĩni ũkai mwena ũyũ haha nĩ ngũhĩngĩcika nĩ mũgũcokania haha nĩ ngũhĩngĩcika tũthiĩ harĩa tũtikone ũkai ũguo thiĩ mwena ũrĩa piũ nĩgetha mũndũ ane tũgathĩkania. Haya ĩtũthiĩ ũguo piũ akĩtathi Elizabeth ũkoragwo mbere yao tondũ wee nĩ gũthiĩ ũthiĩte ũkoragwo mbere yao piũ tũgoka goke kĩrĩa maingĩ rĩngĩ ĩno nĩ teretivine ihiga. Haya ndĩrenda handũ ha gwĩkĩra mbeca Ngai maingĩ ĩno nĩ ĩrora Ngai negĩrĩre maingĩ ĩrĩa wake mako negĩra maingĩ ĩyo nĩngũmũhe namba Ngai kũmaka. Yes ĩni hatirĩ kĩndũ gĩgĩtiga gaka I am so nĩgũikara mũno kwamba mekĩra. Haya athikĩrĩria ndĩmwĩre haha aini tũtikarorete kũrĩ aingĩ tuge atĩ Martha ndarabatara gĩtiguoi ũrĩa ũbangĩte gwĩka Martha ũmũike kuona ngoro theru na ndĩrona hena tũramu twĩ hau ũguo na ndiĩ ndĩrĩnengera o tiga inyuĩ ũkĩnengera ũkaneana inya ciako nĩ sawa ũhoro ũcio ũkorwo na Ngai nĩekũmũrathima. Asante hatirĩ mũndũ ũrarehe kanyamũ ga gwĩkĩraga. Haya ũkaesabeni ciringi 1,500 kuma kwĩ Esabeni cia karamu na nĩ ihenya ũgakorwo ũrugĩte tene nĩgetha irio ĩgathiĩ wega tũikara ho na ndege cia tũramu mũnekau. Haya ũcio nake akamba mũtungatĩri nje ciringi 1,200 cia karamu wĩyoere tũtegategerei na mbere tũrahũthĩra ya thimũ arĩa maike na thimũ 0724 121 017 0724 121 017 ũrĩa wĩna kaci nĩokage ũrĩa wĩna kaci nĩokage andũ akamera nĩ mũrona andũ aya wega ũyũ etagwo Sami kana Gosheni ciringi 2,500
na mũkaiga mũndũ arathimwo ona akatagwo Sara Makara ciringi 1,000 na 100 rĩa karamu. Ngai akũrathime na mũne kanyamũ kati kegega mũtigaganga. Aya ũrenda kacinio kage nĩndĩrenda oya tapo mbele waindera shilingi 1,000 na 100 rĩa karamu. Asante sana. Nake atagwo Hila nĩndanona mana ũngĩrũgamia haha nĩkwenda gũkorwo haha onde ũgũthembu thenge mũno pau wewe kaikũnege nĩngogona rĩrĩ kaikũnege na please mũreke tũhorere tarĩ ũndũ mwega ũrathiĩ na thĩ nĩtũkũnyitwo Ngai tũthiĩ wega biũ. Ũyũ atagwo Hila Maina nĩtũmuonaga tũmwĩtaga kamũhunjia na nĩnjũĩ nĩo iyo matha video tagĩrĩthaka na mũkinya na moka na mũtumia wake Grace Mwai si haha 5,000 na 200 cia karamu manengerwo mũreke tũthiĩ ũguo na Ngai atũrathime na mũndũ aruta ndagathiĩ. Nake atagwo General shilingi 1,000. Asante cia karamu na 200 cia karamu. Ngai akũrathime General na mũndũ aruta ndagathiĩ ngongona rĩtikathũke. Nake atagwo Wawerũ wa Kĩmotho nĩ MC aruta shilingi 1,000 na 100 rĩa karamu. Sunaona iko thank you wa Kĩmotho. Ngai akũrathime. Kuma kũrĩa Mombasani ũndũ wambĩrĩirie gũkũ Flash shilingi 1,500 na akaruta 200 cia karamu. Thank you na mũkamarindĩra kũrĩkĩra ngota nini mũno Kenya. Nake atagwo Joshua shilingi 1,000 na agacoka akaruta 100 rĩa karamu. Kamũrindĩra karũkĩra na ndakũthaitha mũndũ agacoka harĩ ndũkaumeja ndũkathũkie igongona ũririkane rũciũ wĩna rĩo. Nake atagwo Ben kana Ben Favor shilingi 1,500 cia karamu. Na mũkũrũga rũigana na mũthenya kuma kũrĩa tawakorenda gwĩti shilingi 500 tagwo Pelina Ndago. Asante sana. Kuma gwĩ Kĩtumo shilingi 1,000 cia karamu. Tũmĩra haha ũguo nĩguo gũthiaga twĩrĩgĩte magongona coka haha ũndũ ũcio gũkũtũĩkaga na Ngai na gũtinege naguo andũ ũcio manegena nĩ kwĩhia wonire mũthuri. Nake atagwo Datu shilingi 700. Ngai akũrathime nĩndamenya ũrĩa weka aranjĩra nĩ cia karamu tondũ 5 na 10. Thank you. Nake rĩ nĩ brother ya mũtungatĩri Lucas nake nĩ Joseph shilingi 2,000 na mũkaiga arathimwo. Nake atagwo Mose oĩkaine ta Mose Worship shilingi 1,200 cia karamu. Cia karamu. Thank you 200. Thank you. Nake atagwo Anastasia Kĩmonda mũkareka ngarora wega kweli atũma 1,000 acoka atũnegana rĩa karamu. Ngai amũrathime na Anastasia mũtirĩ kuma nja hau nĩho mũikarĩte. Nĩndĩrarora mũno tondũ rũciũ twĩ gwaku gĩtugoi rũciũ twĩ gwaku. Thank you. Mathawa mau ũyũ nĩ wa kũrĩa kwanyu Naikuru atagwo Mary Gĩtonga shilingi 1,000 na agũra karamu. Thank you. Wa Ngai leteka wa Ngai shilingi 500 cia karamu. Mĩega mĩrehe nĩnjega. Ngai akũrathime ũrakena mũno na mũndũ agacoka harĩ ũma gũkũ rwĩmbo nĩrũkwagĩra rĩ. Nake atagwo Sabini kana Marcus nyĩmbo iria citũmĩgĩciaga Marcus. Nĩyo tũrekondagĩra shilingi 1,500 cia karamu. Mũndũ wa Ngai no mbere ũkĩona kũmũtũma tano mena haha hena tũmaũnekere na maci. Ũyũ nake atagwo Wambũi kuma kũrĩa kwa Nyũmba Itu TV na nĩndĩmuonaga kũrĩa na nĩyo twĩtaga kũu na nĩnyonaga agĩtamatha mũno shilingi 2,000 cia karamu ciĩtũ. Tirĩ haha tũmĩra haha
ihaya malo kumero ugutumia mungu naho one ile message tia kama keti ni kama na makaramu kenya murathime to muthio ugo kahora ona kunyita ni kwithomera oyo nakatagwo Nancy Gicoi tebu kara mukareka ngarora andu a Ngai na igana rĩa karamu. Nancy Gicoi ngiri ĩmwe na igana rĩa karamu keka atũmagĩre message wewe Terezu nĩmũranjigua message ndĩrarora ndore ndĩti nĩmwanyita nĩ tũtikahenye mũndũ nĩona kĩndũ na gũtuĩke ndweka atĩa kĩndũna mũndũ no cia karamu Martha samida ndo cia karamu enda meciria maku makorwo hamwe meciria ũkorera atĩa umetumwa usitoke na kuja saya nikimalizana kanta shilingi ngiri mshika mshika lo siati wako hivi. Asante sana nisiaje karamu ndenge ngona kata mkoiza inao ikala udole ndejo kendeze kana ndile mu bikali jigo lekwenda koiza inao shilingi ngiri mwe karamu. Haya ya mwe karamu ndio wala ina ukalekenya ndeka jina bikali owe kwa Samuel alando mundu wa bata alando aikore na ngari ya ngudure ni kwa ndio ngioni sasa opo ni ndio alo ajira akunengera na ngorothe acoke haria auma ciringi ngiri ĩmwe na magana mana ndaka na baba na wewe mũgũri mwega leo wewe mũgũri mwega ndio tumaigana tũndĩro hau he mata shilingi ngiri nyima ni akone icio tũrangu kumene cia karamu nengera ukamanya. Haya kahora tũgũthiĩ kahora ndaigua kanegene gabanga rũgarũgamia hanini tũthiĩ wega. Ũyũ rĩ nĩ mũtungatĩri Lucas na nona brother yake nĩ haha na nĩ aruta shilingi ngiri 2 nake mũtungatĩri Lucas nĩ aruta shilingi ngiri 5 nĩ mũgeni nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Oyo nĩ mũthuri wa gwake kanitha-inĩ shilingi ngiri 5 oyo okorwo nĩ mũgeni rekera thamosi nyanya rũgama mũtungatĩri Ngai matagatagaria maũndũ twĩna Ruth tanagaria kanyamũ kau kana nũra nĩ hau na thamosi tondũ mũthuri haya jitaka kamutungatĩri kau nako nĩ ngiri 3 tondũ ũkima mũgeni Martha ũyũ nĩ Ruth wa mama shilingi ngiri 2 ũguo na tũgacoka harĩa kuma. Haya yona uzuri wanekio osa leto no. Haya ni kwa negeno ni kwa horero rĩu menya mũrathime shilingi ngiri 1